No mali makano mali gega mono ria Ngai akwambararetie ne makaheana ng'ano nyingĩ mũno moigenagia ũyũ ting'ania ũrĩa tũratũire tũĩ mũndũ ũyũ akinyire kũrĩa atĩa na ndathomire na koguo gũtirĩ mũndũ wĩ indo wathire atĩa te mũndũ nĩ areka maũndũ maya ũũgĩ ũyũ arutire kũ aca tiwe ũyũ ũndũ wĩkĩkĩte aca andũ aya no ngwĩraga ti andũ ega nĩ mĩthaiga nĩ mathiaga kwa ũĩ no toĩ andũ aya ndamathũrima nĩ andũ a Gĩthitũ andũ mathiaga na thutha kĩnyumanyuma kuja ulivyo andũ a Kizito andũ nĩ mageragia gũtarĩria maũndũ marĩa mataramenya magatarĩria na njĩra nyingĩ no gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa Ngai ekaga hĩndĩ aroka kwambararia mũndũ wake na Ngai to mũhaka eke maũndũ ũrĩa andũ makoragwo magĩciria nĩguo megwĩkĩka maita maingĩ andũ meciragia atĩ ng'ania nowe ũngĩka ũũ kĩũndũ gĩkĩ no gĩkirwo nĩ mũndũ wa kĩrũgamo ta gĩkĩ kĩrathimo gĩkĩ no gĩthire kwĩ mũndũ ũhana ũũ no Ngai ndahana ũguo Ngai ndaroraga mũndũ nĩwe na ũtirĩ mũndũ ũngĩkararĩria kũndũ kana make mũno nĩ ũndũ andũ arĩa makunyararaga nĩ ũrĩa ũhana mũthenya wa ũmũthĩ no marĩ maka no marĩ maka no marĩ gega kwanza mambaa kuga atĩa atirĩ nyama ĩtoĩ hayo mambage kuga ũguo nena riri ndũngĩigire maine nĩ arainia nginya higo rĩu Ngai no waihũrie mũkuha magacoka makaheana history makoiga aya matũra mararagĩra no rĩu ndangĩkorwo no araragĩra rĩ thaa icio tarakĩrarĩra githĩ Ngai ndagũteithĩtie aya nĩ ndamaheaga nguo it doesn't matter rĩu matithia naked Ngai nĩ agĩũkire thengiũ ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ korwo twĩ ngwatanĩro nawe rũcinĩ rũrũ amũkĩra ngeithi cia kĩroko wĩ mwega kwanyu nĩ kwega nĩ warahũrĩtwo wega nĩ Jehova tukenda kuoya mweke nĩgetha tũkwendithĩrie mahinda mega tũkwendithĩrie mũthenya mwega wa irathimo we warahũka ũgĩbanga gwĩkorwo ũkĩruta mawĩra macio maku mothe Ngai aromakinyanĩria no nĩ kũrĩ mũndũ wake arahũka na ndarĩ na handũ ha kũroka onake tũkamũhoera Ngai mũno nĩgetha Ngai acemanie na mabataro make nĩ kaũndũ karitũ mũno bũrũri ũyũ ũtarĩ na handũ ũrona kanyamũ no Ngai tondũ no ũhonagia nginya nyoni cia rĩera-inĩ na itirĩmaga Ngai arokũririkana na njĩra yake ya mwanya getũga tonya wa Mbũgua men coconut na nĩ njamba karaunengere mwenjerere kwĩno atĩa ndĩ thayũ ona ĩno arahũkĩte wega na kwanyu nĩ kwega biũ na gwĩ thayũ City of Angels kũhana atĩa araika me sawa araika meka mathagu ũguo andũ a mwĩrĩ wa gũkũ thĩ agatonye ruoda kuga ni jumeta City of Angels na ndĩrĩ moijo what are you trying to say kawarĩire cia mathagu kuhithaga mena nĩ kũhitha waiti nĩ mũkũmbuta tũkũrĩa na maĩ mahiũ mũmbute nĩ mwone kũinũka kwanza mũndũ atĩ ũrĩte ithagu rĩa mũraika na ngima wanta kũmbuta na mũkũinũka rĩu rĩ nĩngwenda tũgeithie gavana ũmwe geithia gavana nĩ nyendete wa matangi no nĩ ikare ũmũthĩ ndũngĩmba kũmũgeithia ndakũgeithia ũrĩkũ kegeithia Kang'ata no kĩnyamũ kĩu gĩkũgũrũ nĩ arute rĩu kĩkotaro na kaimũro rĩu angĩkorwo nĩ ariganĩrwo nginya nĩ kũgũrũ kũrĩ kũkunĩku rĩ ndĩrathiĩte arokĩte wabici na kũgũrũ kũngĩ agathua akaririkana agathuithia gũkũ kũngĩ oli araiga nĩ kusahau nĩ kusahau rĩu arabu kinyamũ athuĩte na kũrĩa gũtarĩ kuo atĩ mũndũ ũramwĩrire atĩrĩrĩ gavana kũgũrũ kũcenjia kũgũrũ ti kũgũrathua
No kinyau kiu no kio ri Thithia guku kungi thithia guku kungi na prasta au kinyau kiu ri ndio na kuguru by the ndungimenya ndukitire hombo no ikire kuguru guothe ko thondekitwo ati ungiuneka guku kuhone no ucenjie unike guku ikire guku no thina mbere na kinyamu kiu gitire kia left na kia right no ru gavana ndui ti mundu wa mwiri munene ru ahana tari muiko wi gato kuguru kumwe kinyau gavana ni akigithika no kuguru kuu ni kuramuhithia kura ko ni kurathi na mbere uguo ri andu ni maiguagira mundu ga Keginyoro cia kwaria aya ro Peter Kegeo esta rebarete guotha varia Rware Rware nĩ Nyĩrĩ akau tũgeithĩrio rendia wa Maathai ũcio wa Kaborio nawe kwanyu nĩ kũ ageithĩrio Wili Mũgũrũki nĩgwĩtagwo wĩra wake kana nĩwe nĩgwĩtagwo ona nĩnjũĩ nginya mamu wao ndamenyire nĩguo we mwenyewe anjĩrĩte ĩyo nyina wa Mũgũrũki mũgeithie na mamu wake njĩra nĩ nyina wa Mũgũrũki gukaoria gazeti ngĩkĩmenya rĩtwa nĩ sawa gũtirĩ rĩtakũria mwana of course ndanu wake andu tu ni akugeithia muno ndagithika ndanu wake andu tu ayo geithio ni irongo wa Gacui yes kundu gitagwo kwa Mido ucio ndĩcu ati wĩra ndani wa Gacui ndangĩkendia kamwe agĩĩta wa tũcui nĩguo gĩcia Gacui nĩ ithe rĩu koguo nake agĩtagwo ithe wa Gacui ena Gacui na nĩnjũĩ mũndũ wĩtagwo nĩ ndanaigua Njui na rĩu Gacui na no kũrĩ cui ta ũyũ wa waru cui wa waru ũguo cui nĩ mĩthemba yes karibu tena gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM getwo Gatonye wa Bogwa na nĩ kokona na nĩ njamba karaunengere mwenjere ĩni na tũgekwendithĩria mũthenya mwega we ũratũthikĩrĩria no korwo nĩ hĩndĩ ũracoka wĩra kuma thigũkũ ya Easter ithuĩ tũtirĩ na hangover ĩyo ya thigũkũ tondũ ithuĩ tũtirĩ na kĩhurũka ithuĩ tũhurũkaga ithuĩ tũkĩũĩ wĩra nĩ gũtukũra ona manjeneti no tũke ithuĩ ona Christmas no Ngai ũtũiguagĩra na nĩguo wega gũkĩruta wĩra no kũrĩ andũ arĩa angĩ onao matanahurũka nĩ kũrĩ andũ aingĩ tondũ rĩu nĩ ũkũigua hũria ya biacara aya ona nĩ ndume tũmaga makome tondũ rĩu okorwo nĩ wĩra wa andũ aitũ maũndũ merĩ matũmaga mahinge nduka nĩ gũthi kanitha akahinga mathaa na no araigua akĩhinyĩrĩrĩka nĩ araigua nginya kanitha ya gũcũthia agakĩhinga agathi kanitha no nĩ kũrĩa magũkiuga matigũkĩhingũra Sunday no amwe mahingũraga mathiaga kanitha afternoon makahingũra na ũtukũ nĩ nduma rĩu rĩu nduma na kuona rĩu andũ nĩ magĩkomire no na kũngĩgĩa nduma acoke amenye nĩ ekwendia ndangĩhinga Ngai arorathima andũ aya aitũ harĩa mũndũ arĩ na wĩtĩkia andũ nĩ maretũma rĩ na thigũkũ nĩ iratũ by the way no ũngĩruta wĩra nĩ mũndũ nĩ anoga nginya ũkarigwo nĩrĩ narĩ rĩu he mũndũ ũtaramenya ũmũthĩ twĩrĩ rĩu anjĩra atĩrĩ ndona ka message haha atĩ ta njũrĩria wa Kĩboi atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wĩ kara kanjohera he andũ makũratwara hana ti wathe kara gakũraga mwena ũguo ta njũrĩria ũcio kana nĩwe nyaciara aya aya mwarimũ wĩtagwo Lydia wa Maathai onake arandirikania rĩo Nyĩrĩ by the way gũkũ Nyĩrĩ nĩkuo festivals drama festivals si kũrĩa Kagumo Teachers College irambia mũthĩ na tũciĩthaga drama festivals no nĩikoragwo na maũndũ maingĩ no tũrona cia kanitha ciĩna maũndũ maingĩ he marebeta he ndaci of course na mathako ma ngerekano mathako ma ngerekano ikoragwo ĩrĩ njĩra ĩmwe njega mũno
ya andu kwimurika yes kindu kiria mundu atangeigua na kwirwo no aheo message iyo society no ikorwo ikiamukira message iyo na njira ithako ria ngerekano nikio ritagwo ithako ria ngerekano ni uhoro wa kugerekania maundu uria mahana memega na memoru ni maundu maria matahutitie no gukona ithako ria gugutumbuiza kana ria gugutheca ngoro na message to mwaka muhunjia ahunjie githomo kiria urenda na nikio thiku ici wona ne gwathukire kidogo tondu ahunjia mendaga kuhunjia ni tugutonga tukugura ngari thu citu ni ikuharagana thu citu ni iguthie na maru thu citu ni ikuona tukiambarara tuguthie ruraya maundu ta macio geukia mwenzako hau maundu ta macio no ringi muhunjia ucio nigetha washirika matikore Ereda kumera atiriri tigara na mehia niko kuigatatea kugitira stoko tiri stoko e comforto utire hando ngai igire ati stoko e comfortagwo ona Jesu akinya handu akamera ekainde mwire na mainyo mwe na haro ona akamete inyo hinga ici inyo muthambagie ikombe na iguru na thiini ciina ndamahithaga yona ndarutulira ndu kanitha ni endia na ngori koguo ndahithaga ndumiriri no thiko icio koraga ihiru ati ndumiriri irahunjio gutire horo wa mehia ti mega tigai na atumia ne tigai gutharia tigai kuiya maundu macio matiaragio ona hi muhunjia ngihunjia ni ukuigwa ehe naye muhunjia ni utindirire ha gutharia muno bihangi na kori na kihunjio kingi wehere hau tukuinuka tindire ha gutharia nduthie maundu mangi na igwe bible yo inene muhunjia gitindaga hau koguo message ibati gukorwo igigukinyira njega kana ejuru tondu mane mo maundu maria meho na nikio ukoragwo na chance ino ya drama festivals no rita rene ndaigwa mawatho ni macenjirie ni undu wa ithako riria twiriga gukorwo tukiona icanja maria ria Butere Girls retagwo Echoes of War na ungirora by the way ora ithako riria Echoes of War tinga haria riandikitwo ni Mararahi kiundu kiu giko ni kiarehe thina gutiri undu munene weragwo ati gutire irumi ciarumanagwo gutire handu heragwo hagwetagwo ati handu hau no hakanie bururi no kwera no kuhoya no kuheanagwo ngano ya andu moimite kiundu-ini kihana kia bara na thigithigi na uria ona bara yathira hihi he maundu mangi mabati gukorwo magiko tondu bara guthira ti kuga ati andu acio ni magethayo maundu macio no maragirio ni ithako riu no ri mawatho ni magicenjirie kurikana ciana icio cia urio nginya tia gas riu kuratuika gutire any message egetauro ta political message riu hane ho haritu tondu taru topic ta corruption is it political how political is it tukeri horo wa maundu ta maungumania no mahote kwariririo tukeririo horo wa taru uria mawira mandikanago na kamwene hari o mundu gwicirio ni political tukeriria horo wa atongoria aria makoragwo mahetwo mawira ma muingi no kona mundu ucio ndararuta wira uria ufatie ino no kone ndagitari ndarangenda kurigitana aria mokaga thibitari cia muingi mundu agacuria kagoti agathie private clinic yake toko he mundu gwiciria he handu hande ndiratemwo undu ucio ndukwenda utuike political ndiwe ka mathako riu mari githakagwo tu o ngano cia marimu na mujiza na sarakasi kako ni dasi ndiwe kana iri nagwo ogwo tu cia kuinia mwiri tu andu magatheka magakinuka ndiwe no ndaigua gutire message iria igitaukika tari message political igukorwo igitekerio na thukuru imwe ona nasigatithitio ndaigua winners mathako maya last year thukuru wikure mwana wa Embu ni maragiririo kuona ni ithako riao na nio marokite anga namba 3 kuria mwena wa Eastern leo tigukana leo tiguthi national riu matirakigiririo ni niki ati tondu hena kiugo Singapore bururi wene Singapore mundu kugweta bururi wene karaini karia kadresia kathukirie ri ithako riu ria kuga actually ithako ria ati muthuri wina mutumia etagwo Mathenge anga mutumia etagwo Nancy na mwana wetagwo David muthuri ni matigana na muthuri wa na mutumia wake matigana ri mutumia agathia agatonga mutumia atongari akoiga atiriri ni ngwenda guthie Singapore holiday
no akera mwanake uyu wake ati tone teenager we tutiguthie nawe tigwo na thoguo riu uyu witagwo mathenge riu na mathenge na mwana wake matioaine no na riu matigwo andu eri mahana stranger riu mekugia na ngurutano ithako riri ndiragirio ni undu wa kiugo Singapore no ndire ciaka ini karia gatumire rigirio ri kuna tuika mathenge no go ithako riri horo wa Singapore kuna tuika mathenge ni muthini no ni motivational speaker no akwira ni rucio ya cia ikurukire karatenga gandu kuja kaini kau ametenga nini huyo kaini kau kuja ni kukaina Motei kusidia ile zidia ri na rogo di Singapore ni na rogo kira kane thina kusidia kusidia oro motivational speaking yo tari kanyamuri ndio kwira kindu tari aya katono ahe ona ndigo shokera aya ne devi moini agisoka gecenjia ritwa agita kamoko ai kamoko no devi Paisiano. Gata garo aga toto. Atamenye tora guikara Nairobi. Modo kana Nairobi akoragwo hana uguo. Ugacoka ugacenjia. Yes, ugacenjia rito kahitha waiti. Nairobi kwendaga mundu wira magego macuma. Okomia ruthia. Magego mangikaria kila kindu. Haya akire tore kiande to ya maundu maya ma cukuru ri maundu maya ni macenjetie gutiri nukuona ta rutu kuri meni randikagirwo mathako ni experts hemuna twakwa etagwo Boso ni mwandiki muno mathako maya ma ngerekano nandikaga ma makanitha na ma mathukuru na riu wa mandikira ri no gugithie kuma train kumonia uria mekurika sure riu gutiri ati ciana itikonio drama ni mundu utari mwalimu ko na thukuru igi korwo ndiri na mundu ukinyaneire wega maundu ma drama na dance matikare ni maikari uguo tondu nigetha kaundu tagaka ka marara oyo wandikite ibuku riria Butere Girls kaundu kauga tweke ati ni kaingatithio actually thukuru igika practice ri ni iroigaga ati ni ironaga andu mataramenyeka airochi manorete mugeka practice marera ithako andu marera ithako mugeka practice uguo na matiramwariria thuku ni iroigaga maundu macio mothe andu marakirwo na matirabucia mone senior koguo ni mareroreire nginya thomaka mathi national radio iria hitukiire ku no ruo na by the way na gitage na andu munene andu ni macukuru ni iroigaga uguo ona ciana igakorwo ikihahuka itiramenya ni atia ona ni kwa gwika wega ona mundu oingira na ndararia agoka kuria murekera practice ya drama kana nyimbo oikara mumurikite uguo ukaigua anyway tukimeenderea hotani aria marambiriria maundu maya muthenya wa mothe rwimbo ruru rwa David Muini rugwititio ni mundu wikuria etagwo Gitungo ari kuria Gikambura Ndeia no ena report ya Ndeia ya kuria Rwamburi Ndeia ni Kikuyu kuria Rwamburi no ni kuri Ndeia imwe ko Limuru yes iganeti uguo guku kwina anake eri merutite muoyo ni kuri damu cienjetwo naku damu cia guteithiriria maundu ma irrigation no anake acio ni merĩkĩtie kuikia thiini wa damu ici niki Ndeia ni hindi ihithukiirwo ni kambuni cia wendia wa migunda kambuni ici cia wendia wa migunda we ona ndukiendetie migunda Ndeia we ni nyendetie ndagikuigua ndagikuiguire na kona wathiite wakwendia ku gweta uriri boroti kan boroti ni takuthigio no ndetie migunda boroti nyendetie ku kambuni cia migunda ta kuria kwa wake abone hindi kuhithukiirwo yes na iroka igakira mundu nyenderia andu aingi ni marendia migunda no na ukendia mugunda wothe riu nao magatinangia ici 50 by 100 hindi mwe kucia ndi tugakorwo na debate ya utinangi uyu munene wa migunda noko giki ni kiundu no maita maingi ni tuhagirira conversation iria uncomfortable yes noko giki ni kiundu turenda kwaririria thutha-ini
tondu maita maingi ukoraga turatinangia migunda kuria tukungirimika ti migunda tu tuothe tugatuika tururimi niki kirigiria tukorwo tukihuta ni tondu warora kundu kuingi kurimakaga na kuria kungikorwo gukihandwo ri tutinangitie hua ni tugatinangia riu tugacoka tunyumba tu plot tu tugakwo ona andu ingi matiri nginya handu mangithikwo niguo gwithika mundu kia-ini macio nimo maundu maria meho anyway ndia ni gukihithukiirwo ni kambuni cia wendia wa migunda irathie igakira andu nyenderia andu ni mendetie migunda pio makinyete nginya kundu gwitagwo Gatune nacu ni guthiranga irathiranga ni nacu ni ugithima thaina ku ta mihaka-ini na kuu gwe ni ukwaingaingira kuu ni kugure no riu anake aya amwe marendia migunda ri matire manyita mbia ta ici to mweyo wiyuragite ndiraigua ni mutwarithia wa nduthi yes ugacoka ugoka ugaitururirirwo ciringi milioni 5-10 ngai eni amwe ndiraigua maretagia mendia migunda maretagia njohi na biringi akahuira gwake ba akoiga ndahua biringi ukaihuria metha thiria kwite ona gwitu kwa mundu ahua biringi akarerwo njohi na ndoyaga cenji akahurunja mutharane ni na matirarira mbeca ici ndia akaba mangecirera ndia icokeo ndia amwe marathie kundu tariu amwe ndiraigua ati maronekaga Naivasha ugaikara uguo geciria ni kuwiguaga kwi maica thina uria wendia ni uria wari na Maathai Gitengera Gitengera gikigurwo ri Maathai ni mendirie he Maathai murata wakwa wendirie eka 200 eka 200 ngiri gana ndio migunda ndiari goro ndio wendagia ndingĩririkana no ndekĩrĩ goro titari to Gitengera thaici gũtiragũrĩka riu agĩcoka akĩnyitana na mũhiki wetagwo Wahu kĩmũhuhĩrĩria arũgaga agaikara thikũ igĩrĩ igũrũ ngĩnyitwo nĩ mũhiki wetagwo Wahu nĩ anjĩraga uria Wahu amũbutire nginya njoya cia gĩtitira ndoi Mũmathai ahutagio mũkonyo akagamba tabara riu athambagia matumbo gĩthĩnjĩro athambagia matumbo gĩthĩnjĩro ndekorogithia Wahu Mũmathai tiroganaga aramũruta kũ athoko ndetagwo Wahu riu thĩna ũcio gũhĩndĩa nĩkĩo anake makinyĩte handũ nĩ wendirie mũgũnda mbeca ciathira amwe na kuratuika kuma ende mendirie migunda amwe matire monekana mundu aronekanire agicoka atari ona ni kuri maundu macio njiguite maingi mundu ni endia mugunda ni wagairwo ona amwe ne ciari maratirika mamagaire wendia wathie no handu agukiyuraga ri ona mwana uria wa Bible magairwo igaire akiri ni okiria kiera ige ndathire akiria na kuu na igithira na akiria na ngurwe agicokire no riu ningi urarigwo ngugika ati ungi gaka nĩ kaũndũ kabatiĩ gũkorwo gakĩmũrĩkwo tondũ nĩ njũĩ mĩgũnda rĩu no ĩkũthi na mbere na kwendio kũrĩa mwena wa Ndia nĩ ĩragũrwo biũ angĩkorwo nginya we umĩte o kwanyu magumu ũgathi kwendia Ndia kwĩna indo kwĩtwo indo yes rwĩmbo rwa Katemba na kũu ndagweta rĩ no rĩu to hakuhĩ bũrũri wĩtagwo Cameroon mena president wa mĩaka 91 wetagwo Biya Fauru fatithie athanĩte kuma 1982 maita maingĩ ndonekaga mũingĩ-inĩ tondũ of course mũndũ wa mĩaka 90 nĩ mũndũ wĩna mathĩna ma mwĩrĩ haha nĩ harĩa handũ watũthĩtwo nĩ gacaũ hakarurumuka ukagĩa tũmathĩna tũingĩ for sure mũndũ egũkinyia mĩaka ĩyo no mũhaka mũndũ ũcio akorwo na tũmathĩna koguo president ona ndonekaga maingĩ okaga akoneka rĩmwe akoima ndiwe kana athia maita maingĩ Faranja the Christmas na ndathiaga ikaona agĩthi kũrigitwo athia na andũ 80 nĩguo ya kana ĩrĩa mbeca kũingĩha athiaga ũguo magacoka magaikara mĩeri ĩigana ũna matigi makorwo na vice president macenjirie matiri macenjia gatiba mbere macenjirie gatiba nĩgetha kuga atĩ president no athane nginya akaharagana aharagane ta wa Gĩtheca ũrĩa aharaganĩire kũrĩa Rũirũ na irĩtwa kũu koguo president makĩeheria term limits ya president no kuma mwaka wa 1984 no igũingĩrire 1982 1984 magĩcenjia watho makiuga gũtigũkorwo na vice president ĩni
ndekwenda munyinyi wake ndekwenda mundu uroka gwiciria gwiciria ati no ikarire gite kiu ni andu aria mona ite cia utongoria kari ciao ndekwenda mundu ureciria no akinye hau akirwa atiriri president yangikua akiuga no ucio ureciria no ngwenya mbende muohe gwiciria president no akue ni hitia ona by the way unginyitwo no ni muthuri mukuru na akorwo murwaru unginyitwo kiuga ni murwaru no woho ati gwiciria ni murwaru na ni maana yako na mathina kiuga ni mukuru ni ukunyitwo so akeheria gite kia vice president no ri tondu wantu mathina turena tu rimwe twa mwiri na ni agikorire ri areta bunge na nekio ndimwire otoria njugite bururi-ini wa Kenya mabururi maya maingi ma Africa thina ni MPs ni tuhu thina ni MPs atongoria tu mendaga ukurora nda yao yes na itua riri kana kaundu gaka turirikane muno tugithie githurano thina ukoragwo wi MPs koguo ni aretire MPs aramera riu ndenda tucokie gite kiria ndeheretie kia vice president itefo marahitukia gatiba maraiga ni mekurehe gite kia vice president yes Paul Biya aramera ni mwekaga muno ni kurehe gite kia vice president na ni twiga riu vice president ni gwamura no ri amura no kwamura no nigetha ingikihuruka vice president atuike president na nile siria riega aramura murio wake kai ria thuka riu siria ria thuka aramura murio wake MPs akuma na hora ruhi maramwira ni wekaga munene kamana guku tari guku na kungiuka watho wa kuhinya wonaga makireherwo mawatho ma kuhinyiriria andu makoiga ni hega thina wa Africa ni andu aria tutwaraga nyumba ya gucirirwo na nyumba ya kuhitukia mawatho ugithie guthurana mwaka wa 2027 ono ugithuraga kuria kungi uririkane thina ni MPs aya nio mangikuneana nio mangikuriira nio mangikugitira angikorwo raigwa we ugitiirwo enough thina ni MP uria wacagurire yes aya no maturehire githina kiria twari nakio na kiria giacokire gutuika githina kiria ne muno kia finance bill yes ira yacokire gutuika niyo kimiri kia Gen Z handu ha guikara moige aca andu aitu ni marearia na njira teno tondu andu a Kenya ni mayaragia ni marearia na njira teno ni tumenye uria tugwika mathire moigite yes thina ni MPs aria nginya hindi ria andu mararia uhoro wa wendia wa indo cia muingi mararugama makoiga endia ciothe na tukorio kiuria gutiri utiganu wa MPs aya twina na aya Cameroon ni jakara ciothe aya maroiga ni twarehe gite gia president wathura your son mkubwa hau ni hega muno thina ni MPs na dukana riganirwo ni kaundu kau tariu ni kwale hiro watho wa migunda na ndige kare gakwario niki migunda iria ituire ya andu freehold ndio gicoka utuika ati ni migunda uriri hagira ni atuika leasehold koguo wewe hakwi na town ici ciothe na especially kandu gaka ikuhutia andu a Mount Kenya omenya mugunda ucio kai ndungiuga riu ni waku biu riu kwina ndeto eno enge ya biru eno ya kurumbuia maundu ma masako yani kuria Kenya matuire tondu riu sako ni a Kenya aria maigirire masako matahotaga nginya guthie vengi ito vengi marwo ni guku ni ugikora ona vengi ona ukirihindi vengi cio gaiti kuheana ngombo ona thaici uguitira kiheana ngombo muno tondu ukaba ikombithie thirikari we wathi gucinda ngombo na thirikari vengi gakweheria a Kenya matuiro ni sako kwina watho uyu urariririo muno wigi masako no MP waku ona watho ucio ngiacoka gutuika no wa kuhinyiriria akoiga hinyiriria biu uririkane o ringi thina ni MPs ndugathure mundu tu anyway Kenya bengi nyende to hau no andu ingi mathuraga mundu ti heke hana anga ekaga agathia gakuneana thina ni MPs